Mihango ya umathi wa kura yerekeirie munini wa muhuraniri utongoria wa bururi ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza Rigathi Gachagua kaunti-ini ya Meru kuria gwa thiku ingi acokereirie kaunti ino agitanya kwiguithia aikari a kaunti ino gukanyita mbaru kioneki gia Kenya Kwanza hari kuiyukia utongoria wa bururi. No mugaru na matanya make Rigathi ni athing'iriirio gutinia micemanio ino yake umuthi thutha wa ngahiha kwiyumiria hindi ya mucemanio mwena wa Mutwati thiini wa gicigo mbunge kia Igembe North kaunti-ini ino ya Meru. Ngahiha cieyumiririe thutha wa gikundi kia nyanake iria ciuma na mirugamo ngurani ya kiuteti ciambiriirie gukanirira king'ang'a-ini na ndagika nini thutha-ini ciambiriria guikaniria mahiga nyugu tondu uria Rigathi atanahota kuhorohia macungiririo atinia micemanio ino na gutharwo ni maabitha ake a urangiri. Maabitha a borithi mathing'iriirio kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kuharagania nyanake ici, kuria amwe a aikari aria megwikinyitie mucemanio uyu matigirwo na nguraro nini undu uria seneta wa Meru Mithika Linturi akuruhanirie na gukorwo ubangitwo ni ang'ethaniri kia kiuteti guku Rigathi okereire atongoria aria makoretwo makihuthira mbeu njithi gututhura ngahiha micemanio-ini ya kiuteti. Ni aibu kubwa sisi kutembea kule Mutwati na tukamkutano mzuri, mkutano kubwa, lakini sababu ya kiongozi mbaya na mchezo wake wa kutoamini na kudhamini wananchi na raia akaleta vurugu na kurusha mawe, na nataka kuambia Mheshimiwa Mauka Maore, aibu kwako. Kitendawili ametusi sisi, amesema ati tunavaa nguo ya mtumba, ati na nguo ya mtumba ni nguo ya maiti. Simamasikia ametusi sisi. Wewe bwana kitendawili ujue, sisi hatuvai mtumba ni kupenda, ni kwa sababu ya mambo ya mfuko. Na wewe mzee kitendawili hapana tukana sisi. Tutafundisha wewe adabu tarehe 9 mwezi wa 8. Hau kabere Rigathi ni egutabanĩtie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Meru kũrĩa athingatire mũingĩ gũkanyita mbaru mũtongoria wao William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kuona nũũ ũrĩ na kĩoneki kĩega gĩa kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.